county. Buje magithiee na guthika bururiini ni undu wa wagi wa mawira. Mbeu njithi kuma gichugu guku ni kauntiini ya kirinyaga nimambiriirie gukorwo magithomithia mawira ma nenda-ini cia ukinyaniria ni kugerera thukuru wa njira ICT uria wi kuria wena wa kirinyaga na magithiite na mbere na gwicokeria ngatho aikari a mwena ucio na makiria kaunti ino ndu gukorwo makihingurite cukuru uyu na magakorwo makimahe kamweke ga gukorwo magithie guthoma oro ndu umwe na gukorwo magietha mbeca ciao cia guthii wa na mbere. Ni program ya thirikari through the ministry ya ICT innovation ya gutethia andu aria matena wira, especially youth mabate kwiyandika gutumira kindu tureta internet. Koguo kindu kiria gikubatarania thiini wa muturire wa mundu arenda kuruta wira online, kindu kia mbere ni ukwenda kindu twitaga internet. Kindu gia keri ni kwenda kindu twitaga smart device. Smart device no ikorwo laptop, no ikorwo computer, no ikorwo smartphone, no ikorwo macbook. Iyo ni ukubatarania. Koguo ajira bure ikaga kana ajira bure ratethia a youth iramateithia kumekera kindu tureta infrastructure, access to infrastructure, access to training. Youth aria maraumire thukuru na aria me university aria mara claim gutire mawira ngumwira program ya njira nira empower youth thomithia online work na nimekuhota ku earn good money and make a living out of it. Online ni wira utore ungi na andu ni marateithika ungihota kuruta wira wega ni guteithika. Borake ni kuhota ku access internet no access a gadget ta laptop kana smartphone. Ndukamihuthire tu gwika maundu maria wiciragia ni mega, mihuthire urute wira na ni uguteithika. Na tugacokeria ngatho thirikari ya kuma kuria kaunti ya kirinyaga ndu wa guthii na mbere na gukorwo makihemberia mbeu njithi na gukorwo magimathomithia mawira maria mangirutira matagutinda magithii kwandikwo ni mundu.